Yinge Shasha Irua Maya. Nage Koyo Quada Naya Maya. Nage Koyo Quada Naya Maya. Esia kama waka ngele Maya. You so get that and Maya. Aida my soul, Maya. You so get that and Koyo, my Wizania Maya. Aida my soul, you so get that and Barane to Aranga Maya. Aida my soul, you so get that and no Ramon, Maya. Aida my soul. Disaije kinara na inya Disaije kinara na inya Yoto ake limo geite to Kenya geite to no Heo uru na teru to eke la me berebi geite to no Heo uru na teru to eke la me berebi to regete na teoria muraba raisi de morigore na teoria muraba raisi de morigore disaini karone le besa disaini karone le besa sakaya goroba turara na ye na teoria muraba raisi de morigore na teoria muraba raisi de morigore disaini mokaria mumeta ko disaini mokaria mumeta ko mumeta kagani resitira na tibo vito ne wanyoni na tibo vito na kemo bugavito ne wanyoni ohuru haruta meo mere jai make borori ohuru haruta meo mere jai make borori ikalero me kwaro me to regete na teoria muraba raisi de morigore na teoria muraba raisi de morigore daga turo keirie aya katoro ine kangara gue nego die moranga Keuma, Eloga ya mubi marena gekoyo. Orodio yo mwegae. Aya, weidi ya oke na nyama nego die moranga. Moranga. Kone keuma, Eloga ya mubi marena gekoyo. Nakenywa kwenda nae. Aya, toi na lagoyo toi hamwe nego die moranga. Moranga. Kone keuma, Eloga ya mubi marena gekoyo. Kekama wada boy. Aya, maga deka maga kena nego die moranga. Moranga. Kone keuma, Eloga ya mubi marena gekoyo. Orodio yo mwegae. Aya, weide majoke na ile ya nego die moranga. Moranga. Kone keuma, Eloga ya mubi marena gekoyo. Kekama wada boy. Aya, maga deka maga kena nego die
die Muranga mukoro rigire gukane mukagarurira ha reke nyabe ndimwire andu maraja nigetha mukoma meri atumatane andu ni marakirorera uria murakiuga tamaka ino mitambo yokire gututeithia araiga atiriri twi locked muno geithia nyina waciko wa Gospel Warriors muno uini wao ni urangania nyina waciko ni uriko acha andu ni marakirorera uyu ni mundu retwo Pro Karis haya twi thiini muno mundu ogwitwo kamwana akia mama wako top sana ni mundu uria ni andu aria no nginya makeria ruga yao haya niho hau ucio ni mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune mundu gwitwo Koipesha kaiga tradition maraina wega retwo njiro gya kaiga kangemi traditional dancers mwiko muno nyimbo icio ni cinganagia muno na gavana ni akirega kumira na niguo mukimwitire nigumwira aba gurikunya tumaini no amenyo ria tengeria ni interview yake mundu gwitwo Zakari Maina kaiga geithia aini ao muthi na ni marigithia wega muno nginya ndungiuga ni Nairobi baile mundu angi mumite guku Nairobi haya Samko kaiga ngurihio ni raina wega muno tamoria no matumagira guo icio mura kana no mutungagira nyimbo icio mundu kuri horo wa guo icio cia kurero gitukomba kwaria naye maito ni we na microphone ndio kinyita microphone wega nigetha twikwe guo ici ri nigutumira mutumagirwo ni mundu ina ngodorore kamera emo nigetha one oguo very good guo ici nigutumirwo ni kugura kana ciumaga ko nigutumirwo na no ithuĩ twĩtumagĩra twĩna budi o haha tũrĩ eha
Fundi umothe ni ndanoka ni agire na ageni. Riu ikinyagia kiteno yothe ingima uguo. Nguo no ina goro we. Tondu ikoro ya Girinya. Girinya riu uguo ruo thikira kindu. Njikaire uguo ri. Riu njikirete Girinya mwiri. Na mukire indo ona kurego mukire indo. Indo mwena. No kwirutaniria mukaiga tuni nginya igakinya. Nginya igakinya tondu ni twenda gucokia ruriri rwitu haria rwari. Ni wega muno maitu witagwo atia riu ngwite. Ni njitagwo Radio Wanjiru wa Mogonji. Ucio ndaigua geithio ni Pro Charisma kumotha. Akwanyu ri thaya. Ndaumite otha ngioka Kangeni. Ni nona mundu cio ni egukumenya. Ni aramenya wega muno. Niki wikaga? Ndina kabiashara ndutaga gukeragera andu tunyeni na ni nyinaga kiohe kiroka ki hebe tucoka wanyeni kiohe kiroka ki kiohe ri gwanja ni kuru muno tondu nginya gaciringi 20 ri gatinge matia mai taru ni ndetiga ndina mwana umwe na mutumia tungiria kiohe kigana atia mukuria cio he 5 mwathani igana reke tondu tugeithio ni acio angi ni gucoka turuka kurigia nayo reke nyanjie na kuria nituruka unjire icio cia kiheke ni mwega maitu ni mwega muno wetagwo atia njitagwo Felista Waithira wa Mwangi kana nyina wao nyina wa Kaguru we uri wako ndi wa Kangeni niki wikaga ni ngoragwo na biashara oteo ya thoko na ni nyinaga gospel ndina CD imwe no rindi na taguka nayo keguhe kanya ugeithie mundu umwe tu rindi ukugeithia u no geithie my brother etagwo Fulaje Sudu na muiritu wako gwitwo Sera Wanjiru. Asante sana thengio muno ni wa Karugo ndonageithia nginya Karugo ucio kanwe Fulaje haya kuhana atia maite witagwo atia witagwo Susan wa Boys kuma Kangemi Kangemi naguo nene ni ha ni Kangemi handu hetagwo Akiba School ndugeithia mundu umwe maitu ngugeithia mwanake wako gwitwo James Mugo na Mase Wanjira ne Kangemi uria waria gacoka thutha nigetha uria tarite nigetha tuthie tutikarugirire mundu ogoka maitu ogoka uria waria gacoka thutha nigetha uria twajisagwo Jane Wanjiru amacaria gacoka ngathie ngahikio ni mundu witagwo Giconga gwenda kugeithia muthuri no rake no kigweta muthuri na no ndamenya no kurikaji muno uria waiga hari haciari haria wekira kire ni ha muthuri haciari ona ndona iga ni ndege ciarona ku very good etagwo atia etagwo James Giconga ndimugeithia Friday ngeithia kana gako etagwo Blessing ngeithia my sisters ciothe thengio muno na kaisho ni yake nae Friday uhoro wa amari twetagwo Nyambura wa Muiruri coka ngahikio ni muthuri witagwo Karonga wa Kinyonga Kangemi niki wikaga ku Kangemi ndumagira atumia migathi ino ru mekirite ni ndi matumagira tarute no thako wikirite guoko kinyagia ki ni 200 ni 200 ici ni ndu huthirite bao ugathondeka ugathia kugura nguraga ci thondeke ukana ugathondekera hau ithondeke ni wega maitu igaka nako gakena nginya ritwa gakandikitwo Jane Mike Mike no ni wega muno ndakena muno thengio muno nigetha tukakimenyaga andu nikimekaga tondu na ru andu aingi gukuru ni Nairobi ni biashara ta guti kurima na ni kugeithia muthuri wakwa na tuiri twakwa tutatu twi Kangemi na muri tuinaga nake witagwo Agataga Thambira na hota guka thengio asante sana maitu wi mwega ndi mwega muno nego mega kihiko kia rume kwa rume mutikwenda na uria kwenda na uria kugo gwathia akoria Uhuru akoria kuria tondu tungikiuga ithuiri mekuona ati ni uwe witu ngwiciona nake ndendete uguo thengio muno witagwo atia ni njitagwo Jane Wanjiru wa Kamau na nimete Kangemi na ndutaga wira wa gutuma bango sita ici migathi eno na ni tuthondekaga makara ma maratathi tondu uramenya tari utu makara tira twagathiruri tondu uramenya tari uchumi withi uguo na tukanitio gutema miti riu tugathondeka turuta wira ucio ndu wega muno ni ukagutariria horo cogeithia mundu umwe riu ni ngugeithia maitu witu etagwo Tabitha Wanjiru emaihe na Grace Waithira my sister the only one na brother ciakwa na ni ngugeithia murata wakwa wiho mwega muno na unumboyagia ria ndi na mathina etagwo Jane Gicaga kana Joshua wa Mbui yes asante sana maitoka ukabera nigetha tuka kuri oyo gututombaragia we mwega coco ndi mwega muno gakuhiriria nigetha mundu akoigue wega witagwo atia njitagwo Joyce Wairi Mukanyua Joyce Wairi Mukanyua kwanyu niko
Wito nĩ Kangemi na niĩ ndĩ mũrĩmi tondũ gwitũ nĩ Gĩthũngũri kĩa Wairera. Gĩthũngũri kĩa Wairera hana yanageria kayo ndĩ wa kũu ha ndũnjĩra nge ndĩ hakuhĩ St Joseph harĩa hetagwo Kanjuku ndĩ Mĩiri rĩu nĩ magandũ mataũndĩ na andũ manyingĩ mũno tondũ nĩ kũrairire gũthiĩ kwendia andũ agitĩra bara kau ndĩrakora matamakathe rami nĩ yathire na gakĩhanda kũu gwathirire rĩu kũu ona tũtihotaga gũthiĩ ona tũgũaga na kibikibi tondũ bara nĩ njũru ndũkĩgeithia mũndũ ũmwe wa Mĩiri no mweri wa gũkũ Kangemi rĩu ndenda kwamba kũgeithia mwanake ũmwe wangũrĩire ndawa cia pressure ũrĩa ũtuĩtwo mũthuri wakwa wĩtagwo Kanyua wa Mũtura batũragendagia nyama Gĩthũngũri njoke ngethie mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mĩrĩ Ng'ang'a wa Gĩthũngũri rĩu njoke ngeithanie Amerika ngeithie mwanake wakwa wĩtagwo Gabriel Mburu nongĩ wĩtagwo Kamau thengio mũno haya nĩ wega mũno haya uka rĩu haha nĩho hena kio ogoka haha maitũ njĩrirwo atĩrĩrĩ maraina wega na mũkũrinũ kahana nĩkĩ kahandũ mona mũkũrinũ harĩ mũndũ wĩtagwo atĩa wĩtagwo Grace Wangari na mũkũrinũ wendete ũndũire witũ mũno ndĩwendete tondũ ngĩnjana ndĩ gũkũ rĩ twĩna atumia aya rĩ ndĩwendete mũno no we no nginya ndothe makũnotice tondũ warĩria handũ rĩ tondũ nĩguo nginya mũndũ wandĩkire SMS ngira atumia ciothe na mũkũrinũ nĩ maraina wega mũno ũhoro wa ma wĩtagwo atĩa wĩtagwo Grace Wangari kuma Naikuru nĩguo njerĩirwo ngahika Kangemi nĩ wega mũno geithia mũndũ ũmwe tu ngũgeithia mami witũ etagwo Mĩrũ wa Njikũ Naikuru na njoke ngeithie mũthuri wakwa etagwo Robert Mũhũngi na twana twakwa thengio mũno reke tũgĩke nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha andũ othe makĩhenia kago karĩ mwega nĩ kwega mũno etagwo Mĩrĩ wa Njikũ kana nyina wao kana nyina Jane nyina Jane wĩ mwega ndĩ mwega mũno geithia mũndũ ũmwe tu ngũgeithia baba Francis Kĩo na maitũ hana Nyambura na njĩra ya gwa Kibe o haha acio matikĩrĩ kũraihu acio ngĩngi nĩ ciakinya wĩ mwega maitũ nĩ kwega mũno ũgetwo njĩtagwo Jane wa Mbui wa Kanini kana nyina Ng'ang'a nĩkĩ mũtarenda kuga twana mũrenda kuga mũthuri tu no wega nĩ wendo ndenda kũgeithia maitũ mũnjiarie Gatũndũ ha Kĩgongo ndũkĩmũgweta rĩtwa etagwo Eunice Ngoi wa Wainaina very good rĩu wĩtagwo wa mũgweta ũguo na ngeithie maitũ wa mũthuri etagwo Grace wa Ng'ang'a Kangemi na twana twakwa tuothe tũna na tũcũcũ twĩrĩ rĩu mũndũ akoragwo na aciari rĩ ngũrigĩtũka gwathia atĩa no nginya geithia aciari akwa mũthuri na aciari akwa mũtumia wĩ mwega ndĩ mwega etagwo Pauline Kariuki ndĩ mũkristiano mũgĩkũyũ mũkristiano very good nyumĩte Rware no gũikara njikara Kangemi Rware ha Rware handũ hetagwo Mũrũgũrũ ũtanakinya Nyĩrĩ umĩte Karatina ũracia ndihoĩ ndihoĩ nginya nakuga titũrĩ gũtirĩ kũndũ itoĩ thengi nĩ gũkũmenya niĩ ndĩ ndutaga wa biacara kwĩthondekera thabuni ona ingĩrwo ino ndehe nĩ ngũrehe nĩguo ngĩone mbeca cia kũrutaga ũthondekaga thabuni ũrĩkũ wa maĩ na no nyendagia matishu na ingĩona njĩrwo ndehe gũkũ rĩ ngĩkena mũno ngakĩona cia gũthiĩ Gĩtatĩ thengi nĩ wa advertise gabũrũ kau karita ithano karakinyia kĩ kau karita ithano nyendagia 350 na nĩ gakũhũra nguo na gathambia indo ciothe no mũndũ angĩgĩthamba naguo ũngĩenda no wĩthambe ndũngĩikara tũmũgunyũka ndũngĩgũthũkia wega mũno maitũ mũndũ ũmwe tu ngeithie mũndũ ũmwe nĩngũgeithia andũ aitũ nĩngũgeithia members arĩa tũthiaga nao tũtinũka tũrĩ ithuothe ndĩmageithia ndĩmendete mũno nĩ kũgwatanĩra nao tũgũkũ Inooro na nĩrĩo ndĩratigia chonjo haya no tarĩtie haya thengio kũhana atĩa Thina Kaũru ndiĩtagwo Maciwanjirũ wa Matu nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Rware ona mwario nĩ ũranjĩra mwario ũnjĩrire tene hau menyire tene Rware ha niĩ ndĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kieni West kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Kanini ka good kau kagagĩrĩra kũu gwitũ no nyende kũgeithia the only sister I have etagwo Winnie wa Matu Gĩkomba na rutigĩra yothe ya Gĩkomba I have my brothers John and Jackson na my son etagwo Geoffrey then no nyende kũgeithia baba na mami mũndũ wĩtagwo Teresia wa Ngoi wa Matu na Geoffrey Matu marĩ kũrĩa Rware na andũ othe a Kangemi chonjo sana thengio mũno no andũ arĩa matarĩtie we nawe haya kũhana atĩa gĩkundi kĩ mwanjĩrĩirie rĩ
gikundi giki kina miaka 5 kuma twambiriria na mwakĩambĩrĩria mwena muoroto ũrĩkũ tuna muoroto wa gũkũrania na gũcokia rwĩ mũkaro haya gĩtirĩ hana no kwĩ maitũ tageithanĩtie geithia andũ erĩ reke geithie andũ erĩ njuge nĩ ndageithia andũ othe akũrĩa gwitũ thaya na makĩria arĩa tũinaga nao gĩkundi gĩtagwo Thaya Gospel Warriors ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai niĩ na mwanake wakwa nĩ tũinaga kũu kwĩna group ĩngĩ ĩta Mother Santa tuoi very good thank you mũno reke maitũ nake agĩtirihe maitũ wĩ mwega nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Mĩrũ Mũthoni kana nyina wa Burĩcia rĩu nĩrĩo andũ manjũĩ biũ ũngĩũka kangemiuria atĩrĩrĩ kwa nyina wa Burĩcia rĩ ũrĩa ũinaga rĩ nĩkũ ũkũrehwo kinya nĩ mwana ngũcio ũhoro waku nĩ tũma mũndũ aigua relaxĩte ndarĩ handũ tondũ tarĩu niĩ ũngĩndora ũguo ndĩ mũkũrũ no njiguaga njiganĩire atĩ ona ingĩrikwo gwĩka twist nĩ gwĩka tu ndagũcoka na thutha kanini tu kanini nĩ hau nĩ gĩa kũu rĩu rĩ ndũkegeithia mũndũ ũmwe maitũ kwanja nĩkĩ wĩkaga tũkĩtiriha nĩkĩ wĩkaga hau kangemi niĩ rĩ ona tamenyite wega mĩkuhĩrĩirie one ũguo ndĩrona ndĩ mũkũrũ niĩ njikaraga hau ngendagia tũmakara ũrĩa ũka ngamwendia tondũ ndiahota gũtinda ngĩthiĩ gacuku karakinyia kĩ gacuku ka makara karakinyia 50 mama icanga nĩ mathire igũrũ nĩ marĩ igũrũ biũ no tũtiũragia tondũ tũgũtwarana na ũhoro ũrĩa ũhana tondũ mĩtĩ nĩ yagire rĩu niĩ gĩkundi gĩkĩ mbere nĩ gĩthondekete kũrũnji nĩ tũrarũnji gĩkundi gĩkĩ gitũ nĩgetha tũhote gwĩkũria mũno o mũndũ kwĩrugũria rĩngĩ kwĩrugũria tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie o tene rĩu thĩinĩ wa mĩaka 5 tũrauga no kinya tũrũnji tũkarũnjĩra kũrĩa Homeland Inn nĩkuo tũgakorwo tũrĩ mweri cigana kana rĩ mweri 7 na inoro rĩothe ũmatongoretie na Kamau wa Kang'ethe nĩ twamwĩta mũgoka mwone ũrĩa tũthũngũthaga tũrĩ ithuothe mũrĩigana mũkorwo mũgĩkundi kĩa andũ igana tũkoragwo tũgĩkundi kĩa andũ 47 rĩu mũgĩtigire mo nĩgetha nao makĩrutage wĩra ũngĩ thengiũ mũno tũramwendera mahinda mega na Ngai wamwe amũrathime asante sana akĩrĩ nĩ gĩkundi gĩa Kangemi Traditional Dancers no akĩona ũrĩa magĩtũringithĩria na no akĩona andũ